Kumana na bara cia uteti ikoretwo kaunti-ini ya Kiambu, riu MCAs ni moretie ambunge kaunti-ini ino gutiganiria uteti utari na uguni na mambiririe kuruta wira uria mathukiirwo ni muingi. Matongoretio ni MCA wa Karori Peter Wainaina augite ambunge kaunti-ini ino makoretwo makirekeria hinya wao hari kuhura gavana Kimani Wamatangi. Na budget ya bururi mugima ya 4.3 trillion. County ciothe including ya Kiambu iheagwo 391 billion. Koguo 3.8 trillion ikoragwo ku kura thirikari nene na wira wane guthie gucietia marehe ku mahere guku timo gwakia no Wamatangi agaki. Wainaina ugite kaunti ciothe bururi-ini ikoretwo ikiamukira thi wa ciringi milioni 400 hari kigina gia tirilioni 4.3 bajeti-ini ya bururi, na uguo ambunge aya mageire gukorwo magitetera kaunti ino yongererwo kigina. Kaunti ya Kiambu iko na 2.7 million population. Turukana ikoragwo na 450,000 population. Toheagwo bilioni 12, Turukana keheo bilioni 12. Na mekuo bunge yo maraga kuria ciru icio niki tuturaheo nyina turaingi niki. Murunawe wa Kirenga mwena wa Rari Josephat Kinyanjui augite hindi yothe mutongoria wa bũrũri William Ruto na munini wa Rigathi wa Gachagua macera kaunti-ini ino, ambunge ya handu-ini ha gutetera tabarĩra cia uthii wa na mbere makoretwo magitumũra icanjama cia irumi. Ambunge itu rĩrĩa president arokĩte gũkũ mathĩna maya matũrahoya thaa ici tũtingĩrahoya korwo nĩ metĩkĩrie tũhũthĩre mweke ũcio we no mokire Nyambari ukakuga niĩ nĩ niĩ ngatuĩka gavana, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka, na mũndũ ena gĩtĩ gĩake, mũndũ nĩ arekwa yumĩrie mbere yake nĩguo president aratwĩrire. Kinyanjui augite riu kaunti ino itigitwo itari na uthii wa na mbere kumana na ngucanio ici, riu akiuria ambunge ya kunyitana kurehe tabarĩra cia uthii wa na mbere. Barabara ici cia rami ici cia kura ici turahetwo ici iraheanĩtwo igathi constituency imwe ri okorwo Gikuyu kurathi kilomita 5 ona Rari nĩ gũka kilomita cigana, okorwo kurathi 10 ona gũkũ nĩ cioke 10, na mũcoka mũririkane wa ambunge acio mbeca iria kaunti heagwo ni national government tuheagwo bilioni 3 na kĩndũ ngiri 200, no mbeca iria nyingĩ tutigaga kũrĩa national government kĩndũ 4 trillion budget iyo, na nĩ moka matwĩre atĩrĩ magĩtwĩra Wamatangi atia kũheana njui mbeca cianyu mwagĩra kũrĩa gwĩ thirikari nene rĩ mũtũreheire kĩ. Handu-ini ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.